ya ciake arambĩrĩria na ũhoro wa kuga neema ya Ngai. Nĩ tondũ we neema ya Ngai nĩyo yatũmire atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka na gũkorwo atĩ nĩ akũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ arĩ mũnyariri wa kanitha wa Mwathani. Ũguo nĩ arĩtie ũhoro wa neema mũno. No na ithuĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa neema. Tondũ tũtiarĩ ega. Aca, nĩ Ngai watũgarũrire na neema ĩgĩtũcenjia. Rĩu tũkũrora ũhoro wa neema ĩyo na tũtanathomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 15 verse 10. Ngwamba ngwerethere neema ĩno, ũhoro wa neema. Introduction kidogo. Nĩgetha twaingĩra thĩinĩ wa kiugo no kwendelea na nĩ njũĩ nĩ gĩgũkũrathima. Wa mbere kiugo grace. Kĩonekete thĩinĩ wa King James version, Biblia King James version, maita igana rĩa 70. Nĩguo kiugo kĩu grace kĩonekete thĩinĩ wa Biblia King James version. Na grace na Kĩhibirania rĩratamũkĩka na rĩratamũkwo kane, K-H-A-N-E, which means favor. Ũguo grace thĩinĩ wa Old Testament yoĩkaine ta favor. Na twamĩrora thĩinĩ wa Greek ĩratamũkĩka ta charis, which means generosity, kindness and favor. Na nĩho tuonaga ĩkĩonania unmerited favor of God. Ũguo tũkona atĩ grace thĩinĩ wa maandĩko nĩyoete nafasi nene mũno. Tondũ nginya ona Old Testament grace yarĩ okuo no yatamũkagwo ta favor kũringana na ibuku rĩa kũringana na Kĩhibirania. Na tũkona atĩ grace ĩno nĩ gũtũteithia ĩtũteithagia na ĩgatũrutĩra wĩra. Nĩ tondũ ithuĩ twahonokire nĩ ũndũ wa neema. Na korwo tũtũraga na sheria kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga ũmũthĩ tũtangĩkaga. Tondũ grace yokire gũtũtũma tũgĩe na breakthrough ya maũndũ marĩa tũtangĩagĩire na breakthrough yamo. Grace yatũmire ĩtũmaga tũhote gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩahotire gwĩka. Grace ĩtũmaga twĩtĩkĩrio gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩetĩkĩririo gwĩka. Na rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa wega ũcio wa Ngai, ũhoro wa wega ũcio wa Ngai, nĩkĩo tũraigua atĩ nĩma nĩ ũiganĩte mũndũ o wothe. Na rĩu mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ta reke tũthomerwo thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 15 and verse 10. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Nĩ ngwamba thome na ya Gĩthweri, tũcoke tũthomerwo na ya Gĩkũyũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Paulo nĩ aririe o ciugo nini na akiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wao wote ni mitume wale wengine. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Mwathani akumie. Ciugo ici Paulo araria rĩ, araria akĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ekire tondũ Paulo nĩ arutĩte wĩra mũno, na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, alifanya kazi kuliko wote. Na wĩra ũcio arutire rĩ, mbere arutĩte wĩra mũru, agĩcoka neema ya mũkinyĩrĩra, akĩingĩra kũrĩ kũruta wĩra ta mũndũ ũrarĩhĩria ũndũ fulani. Na wĩra ũrĩa Paulo arutire nĩ aurutire nginya kũndũ agiragio gũthiĩ kũhunjia. Akerwo wathiĩ kũhunjia itũũra rĩna nĩ ũgũkua, no Paulo no athiaga nĩ tondũ neema ya Ngai nĩyo yamũiganĩte. Nĩ tũrona handũ Paulo arahoya gathaitha Ngai akamwĩra njehereria mũigua ũyũ, na Biblia yugaga nĩ mjumbe wa shetani, atĩ njehereria mũigua ũyũ, no Mwathani akamwĩra atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarora Paulo akĩaria ũhoro wa grace kana akĩtwerethera ũhoro wa grace, nĩ ũndũ we agereire na akaonja na akona faida na wega wa grace. Mwathani aheo goco. Na rĩu kĩrĩa ingĩenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, aramba akauga atĩrĩrĩ, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Tũtuĩkaga ũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa neema ya Ngai. Tondũ nĩ ĩrĩ power ya gũtũgarũra, ĩgagũtua kĩrĩa we ũrĩ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩhũra gĩthũri nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ. Okorwo nĩ ta biacara-inĩ,
rĩngĩ ũkona biacara yaku nĩ thire mũno mũno rĩu mũkristo ha tũraria ũhoro wa mũkristo tondũ neema ĩroneka ĩkĩruta wĩra kũrĩ akristo nĩ tondũ oneo neema ĩhucikĩte kũrĩo nĩgetha ĩmagarũre na rĩu rĩrĩa ũrona Ngai agĩkwaramĩria mĩhaka agagũtheremia mũno ugata Paulo lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo ni neema ya Ngai tondũ neema ĩyo ĩngĩeherio ũngĩtigwo kĩndũ hatarĩ Mwathani aheo goci na rĩ twanjia kuona wĩra ũcio wa neema kana wa wega wa Ngai ũrĩa ũrutĩkĩte mũtũrĩre-inĩ witũ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũnyiha harĩ Ngai twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gwetha Ngai nĩ tondũ rĩrĩ hatirĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũtungatĩra Ngai gũtirĩ gĩtũmi gĩa kwaga gwetha Ngai thĩinĩ wa dispensation ĩno ya grace nĩ ũndũ grace ĩratũhe ũhoti wa kuhota nginya gukuhĩrĩria Ngai makĩria na Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ tũngĩrora maandĩko makĩaria thĩinĩ wa Titus chapter 2 verse 11 ĩratwĩra atĩ grace nĩyo ĩrehaga salvation ũguo salvation nĩ gũtirĩ hatarĩ grace grace yo nĩyo yokire ĩkĩrehe salvation ithuĩ tũkĩgĩa na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai kana tũkĩgĩa na access harĩa tũtangĩagĩire na access Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ gĩtambaya kĩa hekaru rĩrĩa gĩatũkire rĩ ithuĩ nĩ twagĩire na access na access ĩyo rĩ nĩ grace ĩno ĩtũteithĩtie tũgĩe na access nĩ ũndũ grace ũndũ wa mbere nĩ gũtũhingũrĩra tũhingũragĩra mĩrango harĩa grace ĩrĩ nĩ harĩ mĩrango ĩhingũkaga ũguo grace yacuka igũrũ rĩaku rĩ mĩrango ĩgakũhingũkĩra ũngĩkona grace ĩyo yehere nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga grace ĩngĩhera ũngĩkorwo na grace ĩyo yehere rĩ na mũno kĩrĩa kĩngĩeheria grace mũtũrĩre-inĩ waku no ũkorwo rĩngĩ grace tondũ grace nĩ kũrĩ levels cia grace na no ũkorwo wĩna neema ya o kũhonoka mũndũ ũcio nĩ ahonoka aikaire o ũhonokio-inĩ ũcio kũrĩ maũndũ maingĩ ũtangĩ experience mũtũrĩre-inĩ waku no nĩ ũrĩonaga Ngai agĩtwarana nawe Ngai agakũhe gwĩkwo indo arĩkũheaga nĩ ũndũ wĩ neema-inĩ ĩrĩa nĩ ũhamithĩtio Biblia yugaga atĩrĩrĩ tumehamishwa kutoka kwa ufalme wa giza mpaka kwa ufalme wa mwana wa Mungu ũguo we nĩ ũhametio ndũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mwena wa ũthamaki wa mwana wa Ngai na rĩu rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kingdom ĩyo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩamũkagĩra no tondũ grace yo ndĩkũrĩte ndũthiĩte to another level rĩ nĩ ũrĩkoraga atĩ ũrĩ o harĩa thĩ no ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ rĩrĩa grace yo ĩngĩkweherera kana ũngĩehererwo nĩ grace ũhanaga rĩu mũndũ dormant ũgakora kũrĩ maũndũ marakũritũhĩra tondũ grace ĩtũteithagia gũtũma maũndũ makorwo me smooth na maũndũ mangĩ ona we ũtangĩhotire gwĩka rĩ ũgakora nĩ mekĩkire kũrĩ mũthenya ndathire handũ gũtungata barothi na mũcemanio ũcio nĩ kwarikwo ndarikĩtwo ndiarĩ rasmi ndiarikĩtwo kĩrasmi no harĩ mũtungatĩri ũrĩa warikĩtwo nĩgetha ahunjie nake akĩnyitwo nĩ maũndũ akĩndũma ũguo niĩ ndarĩ mũtũmwo thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa na warĩ mũcemanio mũnene mũno andũ arĩa mekĩrĩtwo posta-inĩ ciarĩ ndungata nene rĩu rĩrĩa ndakinyire kuo tondũ kwanja ngĩingĩra harĩa ndaingĩraga nginya kanitha-inĩ ndaingĩraga na boda ndarangire exhaust kĩratũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩkĩhĩa gĩkĩinama mwena ũmwe na niĩ njetereirwo kũrĩa na kwanja tinie main ona ndiĩ handũ ndĩ posta-inĩ ndathiĩ kũheanwo nĩgetha ndungate ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ nĩ njũĩ ũrĩa neema ya Ngai ĩrutaga wĩra ngĩkinya mũcemanio ũcio rĩrĩa ndacukira nĩ ũyũ arũme tũtikuua iratũ igĩrĩ ona mũndũrũme ũrakuua iratũ igĩrĩ hena ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ hinya rĩu kĩratũ ndarĩ ona kĩmwe na ngĩona rĩu nĩ kĩainama na nĩ hĩndĩ ndakinya kũrĩa ndathi gũtungata Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ tondũ neema ũrĩa ĩkaga kwĩ maũndũ ĩhumbagĩra na rĩu ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ neema nĩ yahumbĩrire mawathe mau ma magũrũ ũguo kĩratũ kĩinamĩte kĩratũ nĩ kĩroneka nĩ kĩerũ no kaĩ nĩ kĩinamĩte ndakinya mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ndamũkĩrirwo na kĩrĩo nĩ kũhunjia session ya hwaĩ-inĩ na tondũ nĩ ndambagĩrĩria session ĩyo rĩ ndĩ mathabahu-inĩ ndũgamĩte rĩ ngeka introduction nĩgetha ngĩanjie kũhunjĩria andũ rĩ nĩguo okire mũhunjia ũmwe arĩa me posta-inĩ na Ngai nĩ agĩũkĩte kũu na akahunjia na agetĩkĩrĩka mũno ndonire andũ maumũrũrũka na maikarĩte thĩ ngĩmatungatĩra makiumũrũrũka gũthiĩ gũtũnga ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ndaiguire ndacoka thĩ na njĩra nene mũno
gucoka thi tondu ndarigirwo giki ni giguthomeka uguo noguo gukwenderea na riu no ndakiendereire kwihe hinya tondu Ngai ni agithia uguo agakuhe ona chorus ingi ugukiina hau uguo nigetha mibango andu magiseto ugie na andu akwariria no Ngai ucio Paulo augaga ati neema yake niwe muiganite na ti undu wake no ni undu wa neema ni ndanamuona akirutithania wira na ndungata ciake riria ndungata iyo yokire kiingira haria tundatungataga ni aikarire thi na ni ngirigwo muno ri mundu uyu uratuma nginya andu othe maume mamutunge no ngikiuga we Ngai gutumire ndugame haha tondu conoraga andu ni ndiramenya ukiugo kiria ndinakio kuria wira gikuruta riu ni ndaiguire ni ndiraga material tondu kwi hindi mundu atharukaga ngigua ni ndahana ta ndatharuka o rimwe ni undu wa gwiciria na ndirarora kiratu ngona ni kiinamu ndiamenya kuririka atia no ni ndiragoca Ngai tondu riria ndanjirie kuhunjia ngianjia kwira andu ndaragia uhoro wa roho mutheru ngianjia kwariria andu uhoro wa roho mutheru uria tuteithagia uria rutithanagia wira na ithuĩ presence ya roho mutheru ni yaihurire nyumba ya Ngai na yaihura kuo roho mutheru akianjia kwi manifest kuri andu makianjia kuikurukirwo kana kuihuririrwo na kuma hau ngihuthirio wira muno riu uyu niguo wira wa neema itumaga uhuthirwo haria hauma no ritu riu haria ndarigitwo ria ngwanjia ri ngigia na muraramo munene ngimera riu hinya wa Ngai uri guku na ni makuri maundu manene muno magwikika no thauti yo ndiari nayo mbere tondu ndagite na kiguoya kiho gia kurigwo riu kurithia atia na andu ane mahanire ta ngoro ciao magarura na mathama no ndirenda ngwire atiriri grace ne kuhinguragira murango grace ne guconnectaga na ya guconnectire ne itumaga we ona ugie na gwitikirika kunene ni undu ne grace yatumire njitikirike ndathire ku itoikaine yathire ku tone njuikaine ona ndiari postaine no grace igituma njitikirike ni undu wa Ngai hinya wake uria arekereirie oguo ringienda umenye muthikiriria wakwa ni atiriri grace can bring you through the fire of adversity without smelling smoke. Oguo ni kuga atiri grace kana wega wa Ngai no ukurute mwaki-ini wa magerio ona ume hau utakununga ndogo ni tondu magerio ni mokaga no tukarigwo atiriri tukuma atia magerio-ini maya na nikio turona ati ona muini wa rwimbo akiina uhoro wa utugi araina akauga ati utugi wa magegania ni wa honokirie riria ndari mutumumu. Oguo mundu utari na grace ya Ngai akoragwo ari mutumumu no grace yarikia gukari ni kuri wira irutaga thiini wake ikamuhingura maitho akahota kuona uria Ngai arendone akahota kuona kiria Ngai arendone akahota kuona nginya mirango mihinguku ni undu ngiko grace ni gukuhingurira murango ri ona maitho maku ni makuhingurwo wone murango ucio ni muhinguku na to kuhinguka kwa murango ona kugerera murango-ini ucio muhinguku tondu murango ni uhingukaga no ngiaga gukira hari uri o access murango ucio muhinguku murango ucio nduguguteithia na ni kuri andu aingi mirango mahingukiire no mirango yo ndimateithĩtie tondu matigite na courage yo ya kugerera mirango-ini yo mihinguku nigetha makinye haria Ngai arenda makinye. Oguo grace ya kuhingurira murango ri grace yo ni ina power grace ni power eguteithagia ku access mirango yo Ngai akuhingurire na nikio turona na Paulo erwo atiriri ndugathie kuhunjia kundu kuna Paulo no athiaga tondu already murango ni muhinguku no ni kuri mogwati me mbere no nake Paulo ni arathi tondu ni aretikia atiriri kundu kuu ndirathie ri Ngai ni akwigocithia na ni akwionania na ningi ni akoragwo na confidence ni undu ni etikitie ati ni gwitwo etirwo ni Ngai na ndetirwo ni undu wa gukorwo ati ari mwega ni undu wa wega wa Ngai watumire aingire kuri gutungata na tari Paulo ni ndiraroraga ngona atiriri ni kuri andu aingi muno marabatara wega wa Ngai mundu iria aikarite thiini wa kihiko na ni aikarite miaka igathie kalenda keherio kalenda 7 kalenda 10 na urugari wa kihiko ni gukorwo na ruciaro kana ciana na mundu uyu agakorwo ndari na njiarwa mundu ucio ni igua ngoro yake ni rituhire na akarigwo ni atia gwika
no kaigua korwo ni muthuri tondu mutumia akionekaga hihi tari we wina thina mukaigua muthuri nake ni arekirwo pressure kuma kuria andu hao na akerwo nginya na ni arata mundu ni ukurire no niki gitumaga mundu ucio ni urakora ni ikaire tu okihiko-ini kiu ni undu wa wega wake na nikio Paul weragwo onari ona ruo akerwo wega wakwa ni ukuiganite na riu grace ino ya Ngai ri etuteithagia nginya ona gweterera ihinda riria ria Ngai riagiriire ne grace ino etuteithagia wega uyu wa Ngai ututeithagia gweterera na nikio uretwo wega tondu we uiguaga o wega andu ni maraona ni uragerera moritu-ini kwina bara nyingi no we uraigua oro wega we hau ha mwathani hau maguru-ini ma mwathani uraigua ro wega ni tondu wega ucio wa mwathani ni uraguteithia gweterera maundu maria matagukinyeire ni uraguteithia gweterera ona kiria urerigirira gitakinyite na tukona atiriri hari kategori ingi ukona mwanarika ni akiririe miaka ithire na riu ungitua kumwikira mathabu ri angikorwo ni akinyia 40 ri ucoke gukinye ni aguthie riu 41 42 na ni akuhika na agie na ciana ri ungika mathabu ma mwana wake agakorwo ena miaka igana ri undu ucio ni muritu no Ngai uria wari na Sara uria wari na Hana Ngai ucio ari okuo na wega wake niguo tuiganaga uguo kiria kina bata ni atiriri twitikie Ngai na twirigirire wega wake twirekererie hari wega wake ni ukurutithania wira hamwe na ithuĩ tondu twetikira oguo ri Ngai ni aguka na atucere na njira ya magegania na maundu maria turona mari maritu ni maguthie magirire ni tondu Ngai ena hinya gutiri undu tacengenjekaga mbere ya Ngai gutiri undu Ngai atekaga ni undu wa wega wake wenda gukwira atiriri muthikiriria grace will open door for you grace will connect you grace will make you to be known uguo nginya na kuri utoikaine no na kuri andu menda kumenyeka no ukarigo kumenyeka ati ti undu waku we ona aria mainaga ni ndaigua haha nyimbo andu mara macindano haha ma nyimbo andu mavotete no niki kiratuma kuri urio wi mbere ni grace ni we tumaga mundu grace ya Ngai yoka iguru riake ri we season yaku ikinyaga no getikirika no kamenyeka ti ati ni tondu wi mwega kuri aria angi ti kuina kuri aria angi ne grace ya gukinyirira season iyo ega gwitikira na igakorwo ni season ya amen muthikiriria ni tukuhoya nawe na ni ndiretikia ati wega wa Ngai ni ukuiganite kuri undu wothe uri uragerera either ni murimu either ni kuri maundu uraigua makurituhire ngoro yaku wega wa Ngai ni ugukuigana na ni njui Ngai ni agwika wega mwathani Ngai baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndirahoya na muthikiriria wa kigoco haria hothe ari aria marathikiriria mari thibitari mari micii mari kundu gutiganite ni ndirahoya mwathani o toria waturuta kugerera kuri ibuku ria 1 Corinthians chapter 15 verse 10 ndahoya wega waku oigane aria maratuthikiriria mari na maundu marahitukira marito angi na mathina matangihota kwerethekera mwathani wega waku ni umaiganite ndahoya neema yaku imakinyirire na nigetha neema imateithie ihinda riri ria uritu ni undu mwathani Biblia iratwira neema yaku ni tuteithagia ihinda ria mabataro reke neema yaku imateithie ihinda riri umonekanirio meke maundu mega ona ma utugi neema yaku reke mahingurire mirango neema yaku reke ma connect reke neema yaku imakinyie haria magirirwo ni gukinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni undu wi mwihokeku na gutiri ungi uhana tawe ndaria neema miturire-ini yao na ni thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na ni twacokia ngatho amen neema grace ya Ngai wow ni uhoro mwega muno ndona andu aingi muno maritie na tondu thihota kurora ndumĩrĩri ciothe thengi muno ra zeal sandiariga that's powerful word pastor my spirit was down I'm blessed thank you muno makire ano wajiroriga wa powerful word God bless you pastor roshini mwega jogo trend kuturiga wega wa Ngai ni ujiganite twirekereria kuri Ngai thank you pastor Mihingo kiugo kiuma giakwa na ndumĩrĩri ingĩ nyingĩ muno nyamukire guku agicokia ngatho nguheke mwekega gure getha ukorwo kiugo horo muthikiriria ni ndacokia ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ wa-ini wa umuthi tukiinekereria nigetha nawe ugie na itaharia hwa-ini na ni njui Ngai ni akurathima na kiugo giake
na niĩ nyumĩte itura rĩa Njiro, kũrĩa Njiro around Kagundo Road, wahĩtũka Kayole Junction, itura rĩu rĩ mbere rĩtagwo Njiro, no ti rĩirũ ũguo rĩtagwo Njiro, nĩ twarĩtheũrire nĩ ũndũ wa Mwathani na neema yake. Itura rĩu rĩna utukufu mũingĩ wa Mwathani. Kũu nĩkuo tũkoragwo na Christian Foundation Fellowship, na wĩ karibu mũno ũngĩũka Sunday ĩno ĩroka, no tũrathimanĩrio hamwe nawe, na ũngĩona ihinda rĩngĩ rĩa gũka gũtũcerera, tũcerere nĩgetha wone ũrĩa Mwathani areka itura rĩu. Nĩ harĩa Njiro, ũngĩũka hau nĩ ũkuona gĩbaũ hau opposite St Monica, ũgĩthiĩ na thibitarĩ-inĩ ya Njiro maternity, nĩ ũkuona gĩbaũ gĩa Christian Foundation Fellowship, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu mũno. Amen. Namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 0746 081 430, 0746 081 430. Okay. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ũngĩenda kĩhunjio kĩu nĩ ngũkorwo ngĩgĩkĩra kũrĩa YouTube oro rĩu, nĩ wega gũikara ũgĩcokerera, nĩ wega kũmenya ũhoro wĩgiĩ grace ya Ngai nĩgetha ĩkũigane. Nĩ thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka ĩmwe tũingĩre ithaa-inĩ rĩa worship hour. Good evening.